Valentine ĩno ũikare wĩbangĩte, tũrakũne 300,000 cia kuonjorithia na ũkongerwo bonus ya 50,000 yaku ya kũhũthĩra nĩ tondũ wa mambura ma Valentine Jumatatũ ĩno kana wikendi ĩno. Tũma ciringi 100 gwĩ paybill number 565 888, 565 888 account, ĩkĩra letter K kana kiugo Valentine. Rĩmia. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, owe mũtũhei hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Nĩwageithio nĩ mwenja maĩ Kamau. Atete. Nĩwageithio nĩ mwenja maĩ. Oh. Ndagĩtheka mũno mwenja maĩ. Na rĩu eteria mamu wao rwĩmbo. Okay. Nĩ twagĩkũhe no nawe ũkĩmenya mĩmero itũ ti mĩikaru wega. Yeah. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtuĩkoro wega, amũkĩra ũgoci witũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Jose Engineer kuma Naroko, salimika sana. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera itũ ĩrĩ o igũrũ, nĩũtũhotanĩire mwathi. Ti-itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahuka. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Gari KCB 272X ya Likana Sacco. Thank you nĩ gwĩkĩrĩra athi mathikĩrĩrie Kameme. KCB 272X Likana Sacco. Asante sana Irene Rock. Nĩ gũtuĩka mũthii mwega ngari-inĩ ĩyo. Mwĩre atũgeithĩrie wa werũ wa Mũrĩngĩti akoragwo kũu kwa Likana Sacco. Okay. Driver wa werũ wa Mũrĩngĩti, asante sana. Ndaugire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku, o kũu hema-inĩ ciaku ndũre njarahaga o kuo, ndũre ndongoretio nĩwe. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩ Nĩwĩkĩte magegania. Eri. Uhuru Market, Shiro wa Uhuru Market, githanĩrie Uhuru Market. John Shege John kuma Githumu, asante. Afande Mwangi Oisi na Rumoro. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera itũ ĩrĩ o igũrũ, nĩũtũhotanĩire mwathi, ti-itherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahuka. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Now that is so sweet. Rĩu hũrĩte rĩu ũtũkenetie. Yeah. Niĩ na mũhĩndĩ exhauster, mheshimiwa Kĩrĩma wa Thũgũnũi na ngari KCJ 263R mekameme. Ah, tukenete. Hena rũĩ Iruma. Rwa thakame ya Imanueli mwene, ona Gatonya nĩ akena, ona rwama iketio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Menga Steve ũrauga nĩ biũ arĩa othe twendete nyĩmbo ici rĩu ithuothe nĩtuokĩra. Sheriff Kenywa we wa mũteng'ũri onawe nĩ wauga kabisa ũcio Sami wa Karura ka Mũnyaka ũkageithia mheshimiwa mtarajiwa wa Ndendero Simon Bogu agacenia ũkauga woi rwagĩrire. Mũici wa mbani riona Jesu nĩatheririo nĩ thakameo, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciũa, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe ciũa, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciũa. 350,000, 300,000 ciaku cia kũhũthĩra na Yeah. bonus ya 50,000 ya Valentine ũraciona weka atĩa watũma ciringi 100 gwĩ paybill number 565 888 account wĩkĩre kiugo kameme kana K kana rĩtwa rĩaku kana Valentine. Yeah. Ũkoya mbeca. Kuma ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rĩu, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. No ageithio nĩ Emeka wa kũrĩa Texas, kirabu Texas gũthĩrwo Kamũresh. Yes. Nĩ kwa Ben wa Texas. Kwa Ben wa Texas. Emeka atĩ nĩkuo ainaga Friday na weekend yothe. Ah. Nĩatũgeithia mũno mĩtambo-inĩ. Aongeze volume. Ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ. Rũrĩmĩ rũrũ rũakira ngamũinĩra igũrũ. Ngainĩra Jesũ wega ndĩmũinagĩre wega ma. Rũrĩmĩ rũrũ rũakira ngamũinĩra igũrũ. Recho Kariuki ukaigua ũrawishira your family ya Wang'ang'a Mekiabu Gĩcoco na wa Esther Egacika Kĩganjo Nyĩrĩ na mwarĩguo Angela Ngumo mahinda mega ma weekend. Asante Rachel. Kuma ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ. Ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩu. Ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Mama Twins America Mary wa USA onawe tuned in. Makanika mothe me rungu rwa ngari tondu ngaraci gũtirĩ metha cia gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrawatchipwo me rungu rwa ngari. Ndĩratũire karia-inĩ hoyaga mũndũ ũngĩnyita guoko anyambararie. Mũraika akiunjuga maya njikie kuo nĩguo thĩna ũyũ wakwa ũthire. Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke, wakorwo nĩwe baba nyita guoko. Ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Pastor Paul wa Free Area Nakuru City roge wĩ tuned in geithie mũndũ ũgwĩtwo manyamũ macio. Njũgũna wa Thuthuria thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mot Mũturi we Nakuru Pipeline santi geithiria cũcũ nduta mũno. Wageithio nĩ mũkũrinũ wa Goshen Butchery Sabez kabisa ndageithĩka. Kimani PK wa Brakim Shelters na John Magiwe Murera thank you. Njathi wa iria wĩ Njoro Pwani. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ we owe mũmenyereri mũgitĩri. Ndauga ndikwĩhoka mũndũ wa thĩ rĩngĩ tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke, wakorwo nĩwe baba nyita guoko. Ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Wa Mũindũri wa Murang'a thank you. Mũtungu wa Satima Sacco Mustafa wa Garariga hujambo na mũndũ ũgwĩtwo Karizi Kaheti. Kuona nĩ ũtuĩkĩte hinya wakwa ũgatuĩka ũgitĩri wakwa. Thũ cianjũkĩrĩra mĩguĩ ũkoinanga tondũ anyenderi ũru no waingĩ. Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke, wakorwo nĩwe baba nyita guoko. Ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ Ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Philox Mungai, Genia B, mũndũ ũgwĩtwo Joan Shi Kegwa, na mũndũ ũgwĩtwo Mary D Dorcas, Irene Wangui Janja, nyote mko tuned in. Watheka Simon Weldoret ruga gwĩtiki. Clement wa Matinge Rwaka. Aongeze volume. Aongeze volume. Mwaniki wa makini na njĩra atĩ harĩa wĩrĩgĩte kũgũra kaburoti kainamu rĩ, atĩ agũka na gĩtinga kwaraganĩrie. Yes. Hahane metha. Kabisa. Clement, asante sana. Ndakũhoya baba ũngitĩre ndikanamerio nĩ mũiyũro ũyũ, nĩguo arĩa othe makwĩhoka tondũ wakwa niĩ ndakũhoya matikahotwo. Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke, wakorwo nĩwe baba nyita guoko, ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa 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 maĩ. Ĩtigĩre ndagĩka 9, ririkana rĩ nĩ rĩtana rĩa mũico akorwo nĩwenda 300,000 plus bonus ya 50,000. Rĩu akorwo nĩwenda mbeca icio cirĩ ho tũtigĩtie tiga gũcineana cia mũico cia ithaa rĩrĩ, tũma igana gwĩ paybill number 565 888, account ĩkĩrĩa K. Na nĩyo 56 58 88. Account letter K wĩmbia. Letter K. Na he mũndũ ũrerwo atĩ wa gĩtonga wa machinery junction nĩwe mũthuri ũcio tweta wa Kameme Electrical Sigirigiri. Ona kiuga hau nĩho agũraga indo ciake cia thitima. Asante, tũgeithanĩria machinery. Asante sana. Mwangi wa Wendani Gĩthumo pamoja C kuma Silver Mist Garage, bypass Ruai, thank you, na rĩngĩ maratwandĩkĩra. Asante sana. Simple Simon onake mĩtambo-inĩ mũno. Aleta kitu sasa. Kamau engineer wa Crane Chef ekũrĩa Kiambu, nake arauga mĩtambo-inĩ mũno. Rũrũ gwĩtĩtio nĩ Pastor Kĩongo wa Baptist, Ngai ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria na nowe rĩu. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo mũthĩ, rũciũ nowe. Nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo mũthĩ, rũciũ nowe. Nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ wanjamaririe mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, kaba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Oh, hallelujah. Ũguo nĩguo nyendete mũno Kamũreci kũgoca haleluya. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, ngĩrwo hau nĩho mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, ngĩrwo hau nĩho mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, Mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nawe wĩ kuo mũthero ũcio nowe, nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ anake kĩa ngoma. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Ũrahoria kĩnanda gĩtaugĩte ameni nĩkĩ? Mũthoni. Amen. Na Muthoni, ũthiage kanitha Sunday please. Asante For sana. purposes ya rũciũ wa ũkũrũ waku. Ndathiaga. Augaga Sunday rĩ, mũthenya wake wa kũhurũka, so no kũmũ encourage mwarĩ wa ithe witũ enda gũthiaga kanitha Sunday. Ndagĩũkia tũthiĩ rĩrĩ kũrĩa maĩ mahiũ, kanitha wa Bethisaida, kuo ngathoma rũciũ. Oho. Na pastor kwa kũu, pole sana, nĩ kana gake nĩ karwarĩte gakoma thibitarĩ Kenyatta, no tũheane pole kũrĩ we. Gathecirwo cindano ĩngĩ gathũ.